Kwaga mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia na mbere biacara kuma harĩ arĩa macianjĩrĩirie nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinĩkania biacara nyingĩ ene makuona gũtiga cikĩhurunjwo nĩ ciana na andũ a bamĩrĩ. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie kĩgomano kĩa monanio ma ũramati wa biacara mwena wa Ruiru. Nĩ tuonaga mũno mũno African businesses nyingĩ nĩ ikuaga thutha wa mwene gũkua kana kwehera, no ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũratũgia meciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma biacara citũ ta Africans ikue na ihenya ũguo, atĩ niĩ ndambĩrĩria biacara mwana wakwa ndamenya, mũtumia wakwa ndamenya, na ũndũ ũcio ũkahana ta atĩ nĩ niĩ ndĩigĩire ũgĩ ũcio wa biacara. Nĩ monanio ma thikũ ithatũ marĩa maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Golf Club magĩbundithia arĩa marĩkinyia kuo njĩra citiganĩte cia ũramati wa biacara. Ndagĩtarĩ Michael Njoro akiuga atĩ muoroto arĩ nĩ Akenya gũthoma gũkuruhania bamĩrĩ ciao biacara-inĩ ta ahĩndĩ. The moment you start nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nũ ũngĩhota gũkinyĩra o hau ũkinyĩire, to ũhoro wa family business nginya biacara ingĩ. How far can the business be succeeded? How can the business be perpetual? Yeah? No tuhote gũthiĩ na mbere mwene we mwene ũngĩehera, angĩkorwo ndũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu uge ĩĩ, ũmenye hau hena gathĩna. Rogers Odima, mũtari wa gavana wa Kiambu maũndũ-inĩ ma wonjoria, akiuga atĩ nĩmeharĩrĩirie kũnyita mbaru ahũri a biacara na kũmahe rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria. Ambacho sisi tunafanya kama kaunti ya Kiambu, tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi tu, katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya o kuma ataaramu a ũrĩmi, honge cia kĩgĩna na athundũri a tekinoronjĩ makiuga atĩ biacara nini cirĩ na mĩeke mĩnene ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya kumana na ihonia iria maraheana. Especially irio cia ngũkũ nĩ ũrakora ciĩna goro mũno. Ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgũithagũithie irio cia ngũkũ na bado thoko, ũgakora thoko ya matumbĩ nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Kenya ta milioni 14 marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyua maĩ matarĩ matheru, maĩ marĩa mena bacterias marĩa mũndũ angĩnyua no arware kĩndũ ta cholera kana typhoid, no rĩu maĩ maya ũgakora atĩ Akenya no maranyua tondũ gũtirĩ na maĩ mangĩ. No ithuĩ twĩ ta kambuni tũkĩte kũ make sure that maĩ macio o marĩa wĩnamo nĩ tũkũmahota kũmathambia na kũmatheria. Especially the SMEs and the micros platform ya kusave, unawekeza pesa zako from as low as 100 shillings, ile yenye ambayo unaweza weka kando inakuwa with time, na ukitaka kupata loan from any other organization, from a bank or a sacco. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.